bugi menere yomalawo Matara kwada muyane likode Rane siama hingoli kwine wamae Naine tumai nyodari neno wamete Nela atora na wakari gisora Wike bugi menere yomalawo Matara kwada muyane likode Rane siama hingoli kwine wamae Naine tumai nyodari neno wamete Nela atora na wakari gisora Mutuanda la minyore kainya Nekarola no paresa maundiere Manda imwene mudanewe watuideo Inoros Finest, DJ McJoju Saperi Nekarola no paresa maundiere Nekarana nekaragia nekainage Kare korona paresa magare kanwe Matomala kara karesa miwoega DJ McJoju in the mix in the mix. Kuivuria ni mutukanio mwaki wa DJ McJoju Saperi. Oh, what a mix! What a DJ! Inoros Finest, DJ McJoju Saperi.
bwana anitha na hinya wa baba ogithike muno abudu ta Komothai finest anogeithanie kuria mukurwe-ini oranjira ni kwa urorete Oicoke ogithike mundu gwitwo Amerike wakora gwitagwo Nax Vegas ogithike Tatiana Jambi good morning Oleta umso akoragwo kuria gwitagwo Ngorika ajeshire tonyaga haria hetagwo Kariba ageithio muno ne mso arauga umuthi ni santu ya mafundi ona muhimira mathiage mwe kwemwe Aicoke githike muno na timu yothe ya kindu gitagwo Komothai finest githike muno icio ni njorua cia kindu gitagwo sound system Aicoke githike muno mundu gitagwo Waweru wa Iria ekore gwitagwo Gatundu North itura ritagwo Mwithaga auga okwalengi Esther Karanja wa Cairo auga Njoro wa Gituro abavanyi witagwo Karanja wa Pawaso ekore gwitagwo Shero Rititi Mathira aithike muna thiini wa kindu gigwitwo utungata wa Pawaso Awirike muno Esther Thathi Rest Girl Audita wa Giciwa Kavio Kao Girl Baba Jao Francis Gashira Awamiri wa Murugaru Genji of Fagaria Onake good morning Amwarimu Kimiti wa Mureu ni ndamugeithia muno Amwani Kivudi ni ndamugeithia muno kuma Mahela ma Naivasha PK wa Musoni ndamugeithia kuma Huruma gwa Shivu Mother Bob ni ndamugeithia muno makule gwitagwo Sunflower Makomboki atiriri Mark George hena kaundu mundu uyu angikwira atiriri ugeithie uyu ungi nake ucio ungi akwira ugeithie ucio gukwirite mugeithie na uyu mwene muhiki nake uyu ungi ni muthuri ungienda kumeciria atia mena ndugu yake wendo most likely kana marageithania me hau atamwandikire angeithi mwandikire angeithi nekana nyandike ugeithio nuko witwa wa mbere wageithio Pius Njoro gwitagwo Gituro arauga ugeithie nyina wa Alice mekuria gwitagwo Gituro kia Iria mageithike muno sawa aratumanira emojis Uri gugwicoka guikare atia na mwanake ucio niwe turonete tari ugetwo wa muro ni wa muro andu othe mangikua ri uri utigaraga ri etagwo wa muro ama watu wote wafanywe say for instance andu othe ri magie mutugo fulani a certain behavior au watu wote wakipata hiyo behavior uri utanagia ri niwe wa muru thini wa say kwa muhiano nie we Gordoni Mugikujo Karuibo Agau andu acio othe hamwe ri
ithuĩ tũgĩe mũtugo fulani na tina in most cases ti ũndũ mwega nĩ ũndũ mũũru ithuĩ tũreka o tiga ng'ang'a rĩu gũkũ rĩ kwĩna wa mũrũ ũmwe wĩtagwo ng'ang'a ushaelewa rĩu Pius Njoro rĩ nĩ ũrahanĩte nĩwe gũtuĩka wa mũrũ harĩ gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ na nĩ onania agaca ageithia nĩ Simon Wanango agakũgeithia mũno na andũ akũrĩa gwĩtagwo Lakeview Ward ĩkoragwo kũrĩa Naivasha mageithĩke mũno na ũgeithĩke na arauga atĩrĩrĩ andũ akũrĩa gwĩtagwo Lakeview na marĩkĩtie kũigĩrĩra gũtũ thĩ kuigĩrĩra gũtũ thĩ skiza ground tu Lakeview bana wanasikiza ground wanasikia bana sikize vile ground inasema na hata sisi tunawasupport sababu kitu moja hatutaki ni chama ambayo imeleta shida hii Kenya na ukikuja na hiyo hata ukuwe mzuri hatukutaki bare minimum by the way tukwambia kuset bare minimums bare minimums thĩinĩ wa region iria ithuĩ tũkoragwo no mũhaka tũseti tuge atĩrĩrĩ bare minimum nĩ kwaga gũkorwo na this party anyita be anywhere else just anywhere else anyita be on Jubilee, be on DCP, be on PNU, be on DP, be on Asia maisho ciothe but not this one tondũ gũtuĩka bare minimum ona wagĩrĩre ku onagira wagĩrĩre ku no we cannot appreciate such a party after what it has done to this country anyita and let's assume probably kiama kiu nĩ gĩgũcenjia kĩgĩa different name before tukinyite hĩndĩ ya gĩthurano that's an assumption kĩahĩti ũguo gĩcenjie kĩgĩa rĩtwa rĩngĩ arĩa mararĩ na kĩama kĩu mwakorwo nao ona wagĩre and you must not disguise yourself tarĩ Kiambu nĩ tuonete andũ mathondekaga atĩrĩrĩ atĩrĩuo andũ a kĩama kĩu mokĩte rĩ nĩ ma frontliners hau makambia kwarĩria andũ a Kiambu tondũ mona opportunity ona gũthiĩ harĩ andũ acio no gũtuonia mwĩ hamwe nao anyita na gũtuĩka atĩrĩrĩ someone being of a certain tribe is no crime bũrũri ũyũ ũngĩciarwo wĩ mũgĩthii ndwĩhĩtie na njĩra ona ĩmwe anyita bũrũri ũyũ ũngĩciarwo wĩ mũikamba ndwĩhĩtie ũngĩciarwo wĩ mũkalenjin ndwĩhĩtie ũngĩciarwo wĩ mũkipsigis ũngĩciarwo wĩ name it ũngĩciarwo wĩ mũgĩkũyũ equally ndwĩhĩtie anyita rũu no rũthiomi rwaku and you see gũtirĩ ũndũ rũthiomi kana kabira ĩhutaine na DNA ya mũndũ do you know that do you know gũtirĩ handũ kabira ĩhutaine na DNA ya mũndũ atĩ andũ aya rĩ atĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rĩ nĩ mehagia na njĩra ĩno kana nĩ mekaga maũndũ maya it is just a behavior an acquired behavior unaona hii equally nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩ andũ arĩa maciaragwo me kabira nari nĩ marĩ mũtugo mũna they have acquired the behavior andũ a rũrĩrĩ rũnarĩ nĩ mendete kũrĩa kĩndũ kĩna it is just acquired tastes ona hii nĩ mĩcamo amenyete much later thutha wa kuonga ona nĩ mũcamo amenyete much later ndarĩ handũ metainio na mũcamo ũrĩkũ na mũcamo ũcio atĩ amathairĩ ona ũngĩra mũmathai umenye no kũnyua thakame mathĩnja kagombe atĩ nĩ mathecaga ng'ombe manyue thakame ukauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kaũndũ ke embedded thĩinĩ wa DNA it is not it is just an acquired behavior it is an acquired taste mũcamo amenyete much later probably ũhĩ-inĩ kana wana-inĩ agoka umenyerete eventually nĩ ta kũnyua thigara
ate mundu ni agucagia thigara, so you assume ate ciarwo ri thini wa DNA yake handu kugucia thigara kuri. It is a behavior, it is a taste that they have acquired. Anyita equally gutire hindi tungigiritanagia rurire runa na mutugo fulani ati andu aya ari ni aici. Anyita it is just a behavior that they have acquired. No gutire handu thini wa DNA ya mundu cio aciaritwo ekage atia akiya. Anyita kuguo ri ithui watu onia we uceraga na meici na andu aria mathukitie bururi uyu na we ni umasupportaga we na we uroka na kiama kiu na we wi mwega muno ona niwe utwiraga uria bururi wagirirwo kuranwo ona agira ona nyoroka ona tunguha ona eruhangi ko niguo wega. We are not going to vote for you. How deho bare minimum ni kwamba kweherera andu ariku niguo ndugatuonie we wathirito yao. Alright, you must not associate with those people if we are to vote for you as citizens of this country. Alright, na riu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo. It is our time. Gutire ihinda rĩngĩ rĩkerwo atĩrĩrĩ atĩ riu ithuĩ twĩna ihinda twetereire. There is no prime. Thini wa uturo, there is no prime. Na ndĩrakuririkania ngakwĩra atĩrĩrĩ we are just planning too much for a life that can end anytime. No, anyhow, chasing the wind. We are chasing the wind. Tubiteka ini cia gutitimura mberi for a life that can end so miserably anytime, any day, anywhere. Alright, we gwa ku githungutha ni tha na hinya wake ukaigua watwikira haha baruine ihurire kagwa reka disconnect watigo na ihurire mwe ugatengera thibitari rekanoga ugakuota na kinya. But you had plans. We are worrying too much for a life that can end anytime. Alright, but that does not mean that we are just going to sit back to get oria kurithie shidwe tirigiria shidwe ukiura kumithia ki kura ndirabatara roho ati mutongoria ri ati mutongoria muragwo ni Ngai na wana ucio tutigacoke kwirwo na hunjia tukuma address tumere please stop misleading our people. Ati mutongoria umaga kwi Ngai ndari na ndagika cia guthura mutongoria hau riu ni atungatire mundu no murwaru uri nake anga ni arenda ki mabata mandu wona Ngai hau muthurire mutongoria gika ki mutongoria oimaga iguru kwinga agika ki. That is not accurate. Rwimbo ti right. Rutivathie kuguo guo. Wona atongoria maumaga iguru kwi Ngai hindi ria mamuragwo ni prophets. Taguo Kenya tungire na munabii witu. A major prophet, you know major prophets. Aria mari ku Bible ni tau. Ni joe tumetagwo prophet ngirikana maritwa. Do major prophet yo na mwe. Ni kwale prophet Amos. Yes, prophet Amos. Okay. Prophet Hosea. Prophet Samuel. Yes. Prophet how dogera kuga Samuel. But there are major and minor prophets. Those major prophets moya go ne Ngai magatumwo ni Ngai. Taruwe ungithikiria hiyo story ya David ndiendete kwa line muno na uria ithomo icio ithomithagia andu ni tondu ndire ndakinya gukihonoka na ndiendaga gutariria andu maundu itoe riu ndiendaga gutonya muno rikuine, but I have had session ito ya kihonoko Wednesday ni njuhigitie tu maundu tuigana ona. I would not use it as a guide, but no nyende kuonia andu atiriri kuria concept ya ati mutongoria oimaga iguru kuria yoimire yoimire atiriri David King David fafa wao atirwo atiriri oe Buddha meha ciana ciaku guku wape mavijana wako hindi yo atumia matingiathamakire ona gikuyu-ini ri atumia matiathamakaga nikio maugagirwo ngeminya ya wathuri makaugirwo ngemi 5 ihe cikaigirwo ngemi 5 ciaciarwo twiri tukaugirwo ngemi 4 wona because the uthamaki ni wa arume, that is
socially, that's a social belief ya a certain group of people. Wona na hindiria kuheana ng'ano cia mutumia atwikire muthamaki athamakire ri atwikire muthamaki hindiria kwagire na utongoria uthamaki wa mutumia ri ni wangu and it is mentioned as one of the worst time kuri arume ati na maira maturie maruma ikarirwo ni atumia ngongo no ne oppress us women can oppress you but orona nduri hau oro wi atiriri mundu ogwitwo David baba wakirore he mavijana maku magikirio bugu ru ena prophet yoriga okwe ya mucietagwo bugu cikagio ni bugu no cio bugu ni cihiana miriguri ciana ina uci ndo kizita biriguri okware bana but ne tatongaraga sato nini they might be togere totunya mutuhana tufungo tugine tatu shells etu indo twamuhire gocio ne kuri super power citumaga tunya mutu tu behave in a certain way they go those ways those are Africa itoka rowaini na gwo ugioka umakoyo ugakwe Jehova oneho riu ri ohoro nduri hau ohoro wi atiriri mundu uria eto arehe ciana ciake ri agicirehe but David was not there anyita make uria kiuga ati ni njiritwo muthamaki kuma muci uyu nicio ihe ciaku ciothe akiuga nicio no he kangi kanini kena haha ruru no ne kahi kena haruru kitani getwo hey bogo here mundu ti ungi mundu ni uriku ni ucio uyu ndiye atakuwa king after yule king ako kwa kiti sai wanyita akioerwo maguta agitiririo agitiririo maguta mothamaki alright yule mtu atometwo ni ngai wa andu acio wanyita prophet ucio ri atometwo ni ngai wao athia kaugia atiriri kinyiri aumita muci uyu na ndi andu identify gatagati ka ciana cia muci uyu kinyiri uri kunanyita hau niho mutongoria oimaga iguru kwe ngai wanyita hau niho oimaga iguru kwe ngai today that business ended hendiria nao Israeli maugiri atiriri na kutoka leo hatutaki stories za nini za kingdom. Unajua uko mbele na kuberabere andu acio makoragwo na riri na andu aria metagwo atiriri bururi wanyita metagwo judges atiriri bururi judges andu acio no matongoragia Israeli na ngai ciao wanyita ngai wa Israeli ri aragia through the judges makagaida ndwao so makiuga ilio tudigocoka kwenda ngori iyo hiyo ngori ya kuongozwa na watu hatutaki tunataka sasa king wetu king mwenye atatuongoza kutoka huku mtaa ndio anyita tugathikagiririo ria king arauga aka advice ndo nake gaida advice ako ngai ni kumera atiriri judges ciko kaikamera atiriri oi ngai aroiga atiriri guguthio mugwiko na mugwiko final anyita lakini wanataka mtu mwenye anaweza ongea na yeye a political process akuwe na army aongoze army akuwe na vineyards akuwe na madenge ona mastori tamawi kinyi marona nigetha nao must take pride na their king right no riri matuko macio ni macokire magithira hindiria kings wendia matuko mauma athamaki anyita riu ri umuthi uyu ri mutongoria ndaumaga iguru kwe ngai hapana it is a purely political process that is why people still votes anyita turugame nawe guku inoro ati ne kwenda gutuo riri mundu umwe wa kurugamagirira ukiria ciceni acha wa kurugamagirira ahiki magioka guku inoro marorwa atiri wikirite kiwe ni ndio wikirite kwa nini unajionyeshana hivyo we ishia wenda zako mzee enda uvae nguo iko na adabu anyita niye nawe tovai kura cia andu inoro ni kura tuge 34 votes anyita niye ri ngie kura mugwanja then you get the rest is
27 niguo of your 27 jie jie 20 ndagutigiria cigana 27 wa digeria mugwanja ndagutigiria mugwanja nie thurwo anyita nie hotane tiguthurwo ndathuru nie hotane anyita ucio ni mutongoria uma kwe Ngai acha hau Ngai ingirira ku atiri anyita mutongoria oimaga iguru kwe Ngai ri is just a misinformation. It is not true. There is nothing that can be further from the truth. Ate mutongoria uma kwe Ngai Ngai ona na ihinda riu ria kumuthurira mundu amurutire ku. God is dealing with other important issues. Taucha inari kwina andu mamomokeirwo mahovokeirwo ni what do you call them, mines ile cienjagwo mahiga magoro magwirwo ha kwa hofoka magwirwo andu ite tu makuire na riu thaisi ni andu marethwo aria makwirire thini wake wa mutino ucio. Sasa Ngai agufocus na kwamba kurora kuka kwina mundu utakuite amugiria kue kana igufocus na nyuko muthurira ate mutongoria. He has not been na riu China ni kumwe. How many countries are there in Africa? There are 56. Are they 50? 55 or 56. You see there is now South Sudan and kuna mafurori meru magete since the kuma hedi atogaga uhoro wa 54. I think they should be 56 or 55 there about. Nonetheless, Gaire acio anduri meku thiini ri Africa ri in a population ya about 1.3 billion. Anyita every one of us has their problems. Anyita ni gathura kuhoya Ngai ndorete mahuti we gathura kuhoya Ngai rorete muhianano jathani akahoya Ngai rorete ithangu bugusi akathura kuhoya Ngai nake anga ekite atia Gordoni akahoya Ngai acuhite na ng'ombe ng'we wa ng'ombe. Anyita God is dealing with so many things and he is not part of political processes. Anyita they are purely political. Ati nemurenda mundu wa guthura sawa chagueni. Hiyo ni akili mtu wangu. Mungu anaingilia wapi? Naona hii naelewa. Tutiri hindi ingi tugucoka gutinda hau tukirwo na hunjia mamukire brief ya ati mutongoria ndaumaga iguru kwe Ngai niguo Ngai ndari handu ingagiria political processes. It is purely political na nikiona nginya kwena observers. Anyita marorera muraikia kura wewe na agents makurorere kura cia kwitikaiyo mwakirega kureka Ngai amurorere niki. Anyita uyu wina agent yake ushira agent yake ucio wewe na kwena observers, independent observers. Anyita kwena now the electorates aikia kura. Is it tukirega guikara micii niki turokere kwirwo na riu andu aitu mwamukire mutongoria mweru thini wa itura riri rianyu uga me no Lucia. Hi Kamaro. Mimi wa TikTok ma TikTok VIPs. Kanyere wa muthura thoko Gustavo Rogers ndakona na JN Team Glorious na mundu itagwo Bogwa iharo mwena wa Kasarani haria Goshen wa Sherani ndakona na Miss Dobe Evangelis Osenda kuona Meshak acionere me VIP hapo ageithio ni mundu itagwo atiriri Samuel Kongo akoragwo ari kanitha wa AIC akoragwo wa kuria kanitha wa AIC wa Karanji akoragwo ari mutongoria kuo ya njira ngugeithie muno na ningi no maruga ari ndathi dukaini itagwo Hapa Bakers Limuru alo ajira ngugeithie muno ndero ngugeithie muno ni muthuri witagwo atiriri witagwo Mwembu vipi ngugeithie muno witagwo Nyaga na kuria matori-ini magwitu tumitaga Mwembu. He says hi abzawa Inoros finest DJ Mac George Msapiri Ndomoni bonza kichwa chunga sana kinywa chako usinene mabaya baraka upate baraka. Inoros finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix. Leo unaongea juu yangu
kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utakunwa mwenyewe. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitanga heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Ponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Bwana. Ukinena mabaya, hayo mabaya yatafanya nini? Yatakujia wewe mwenyewe. Ali ule thaitha hano tobe tuigue matemo niguo amaya mainikirira tucokererie na githaa gia keri gia tabarira ya Mwigariko Live. Nije tago Njuguna Irio. So the award winning DJ kururira hau Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Aye. Kawadhi hata haya uratuinira jingo okugececeni kari atia. Okay. Yeah. Inoro Oroshine. Ukirumwaga muthikiriria wa Inoro FM niciendete thaithano cia rucini na mani matemo ma mohoro ni njitagwo Jathan Kamau. Kwambatĩra kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩ ũndũ hatĩrĩria Akenya aingĩ nĩ amu kwambatĩrĩtie mathogora ma indo. No kĩrĩa kĩrararaka mũingĩ makĩria nĩ ikinya rĩa thirikari gũkuithia mũrigo ũyũ kũrĩ atongoria amwe ithenya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia. Thirikari ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩkoretwo ĩkĩorotoria maũndũ na andũ matiganĩte harĩ kũheria gwa thĩna ũyũ. Marĩkĩtwo gĩthua irimũ nĩ aratarĩria. Kiumia-inĩ gĩkĩ onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ maraigire mĩrothi magĩtetia kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. Thirikari ĩna andũ aingĩ mũno ma economy mangĩikara thĩ marĩrĩrie bũrũri wa Kenya mone makũthondeka atĩa. Kibaki aragwo nĩwe waranire bũrũri wega. Kibaki tiwe wekaga ũguo, no nĩ athikagĩrĩria ma economists marĩa mathomeire wĩra ũcio makarora ũrĩa mbeca na ũrĩa makũrora mbeca icio ũrĩa igũkorwo ikĩruta wĩra. Na kuma mũgomo ũyũ wa mũtatũ wanĩrĩrwo, atongoria a thiriti ya President Ruto mateng'erire kwehereria thirikari mũrigo makiuga tio yambatĩrĩtie mathogora maya handũ ha kwĩra Akenya ũrĩa megwĩka mathogora maikũrũke. The fuel prices we are experiencing today in this country is not a problem of the Republic of Kenya. It is a global problem. But you just want to use the opportunity to incite Kenyans and even make tribal references that bei ilipanda wakati ya Moi. We are just consumers. We are a creating nation. We must procure, whether we like or not, we must procure at their pleasure prices that they are setting there in the market of mafuta. Thutha wa mũgomo kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen araumĩra akĩorota ene matatũ nĩ kũgoma akĩmacukĩra kwaga wendi mwega na thirikari ya President William Ruto nĩamu hĩndĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta matiaigire mĩrothi. I dare say that the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? Ni mĩario yonekete kũraraka a Kenya nĩ amu maratetia kwambatĩra kwa maguta ĩndĩ nayo thirikari ĩrathoma ũteti matũkũ-inĩ maya na nĩ ũndũ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua amacokeirie akĩmoria kũrehe kĩhonia gĩa thĩna wa Kenya matige kwĩgwatia. So Kipchumba Murkomen, leave Uhuru Kenyatta alone. He is not the president of Kenya. Uhuru Kenyatta is retired.
let Ruto carry his cross. Ona gutuika president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ndaririirie mathogora ma maguta gukirirwo gwake ni aria manyitaga thirikari mbaru gwakiriirie ni amu ni akoretwo akiruta mugambo wake wigie utongoria bururi-ini. Githui wa Wairimu, Laikipia. Abugera megitanagia na mwena wa mung'ethaniro ni mokirire president William Ruto thutha wa kuuga maguta ma dithero makugwa na ciringi 10 mweri ukite makio matinamenya uria mutongoria wa bũrũri aramenya thogora wa maguta thiini wa thĩ nĩgwakorwo gwĩte nĩguo maguta magũithio gũkũ bũrũri-inĩ. Abunge John Kagusha wa Mũkũrũ-inĩ Gĩtonga Mũkũnji wa Mũnyata na Joyfrey wa Ndeto wa Teto oho nĩ mokĩrire na speaker bunge cierĩ nĩ ũndũ wa gũkira handũ ha gũkorwo metĩtie cikaro cia mwanya nĩguo gũtuithania thĩna ũyũ wa maguta kuria maronekana kunyihiria president Ruto o rĩrĩa Kenya marakaya nĩ thĩna. Nake mwandĩki witũ Thĩinĩ wa Mbogo kuma kaunti ya Nyeri nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiaria mari mwena wa Thagathi Mũkũrũ-inĩ hindi ya ũheani wa mbeca cia basari, abunge aya maugite thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũgĩthogwo ni atongoria kuona president William Ruto ndangĩhota kũmenya ũrĩa maguta magakorwo magĩthogorwo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri amu ũyũ wĩra ũkoragwo ũtigĩrwo rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta rwa EPRA. Kuga ona wĩra ũyũ EPRA ĩrutaga ũkoragwo ũrĩ wĩra wa bũrĩ nĩ kuga formula ĩyo matũmagĩra we ona nĩwe ũkoragwo ũkĩdetermine formula ĩyo na nĩyo kĩratũma tuge twĩna wĩtĩkio atĩ we William Ruto nĩ ũraruta biacara na maguta ma bũrũri wa Kenya. We niwe urongerera mbeca icio na ni uramenya uria biacara we irathi na mbere. Thogora wa maguta bũrũri uyu ni wekagwo kindu twitaga manipulation hari ndurathogotho tondu ko president ndi akumenya ati hari andu angiruta ciringi 10 ni kuonania ni haria mathogothete bei ya maguta nigetha kinya haria ikinyite. Ucio ti wira wake, ucio koragwo ni wira wake ruhonge rwitagwo EPRA. Rais badala aangalie maneno ya profit kama mwanabiashara, lazima ajitoe kabisa, aangalie maneno ya mwananchi na aangalie maneno ya mwananchi vizuri, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa tuko nayo, conflict of interest. Hamwe na uguo makiuga cikaro cia hinahi ni ibatie gwĩtio nĩ maspika abunge cierĩ cia bũrũri nĩguo kwarĩrĩria thĩna ũyũ ũrĩa ũrũgamĩtie mabiacara maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũkũ akĩũria minister wa kĩgĩna John Mbadi kunyihia thogora wa mahũthĩro kuona kũrĩ na ũitĩkangi ũtarĩ na bata ũrathi na mbere. Kubwa wangu wa bunge Wetangula na wengine wasikae kama wanafanya kila mtu akae mjinga hii Kenya. We have serious people in parliament. Sisi wakati kuna crisis tuko recess, tunafanya nini recess? What are we doing in recess? Cikaro cia hinahi tondu wa uria marumu maya manyitete andu aitu ni magwita cikaro cia hinahi nigetha bunge ikare thi tondu bunge tha ici recess ne ona tukega coka kiumia giki kiroka nigetha twarĩrĩrie maundu macio rĩu uria mareka mundu andikirwo marwa ukerwo thii gwĩ kamiti no itagwo ya finance tondu ndingo finance bureau yarĩrĩrio ri maundu macio urauga ri matware thĩinĩ wake wa kamiti cikaro cia malum nigetha twarĩrĩrie William Ruto na twarĩrĩrie biacara ya mareka na maguta na twarĩrĩrie nginyagia uria marongerera bei nene iguru nigetha mathondeke faida tondu ona ni turakiuria niki kiratuma mabũrũri maria matũrigicĩirie niki kiratuma marendia maguta raithi gũtũkĩra ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya na no tũrie ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre tuhingure thoko ya G2G nigetha mundu wothe na maguta o kuria angi maguta thĩ ĩno atũrehere so longa maguta mega ni amarehe nigetha tũhorie kunyihia bei. Turenda maguta magũithio mweri ũyũ na magũithio na ciringi itekũnyihĩra ciringi 40 magũithio mweri ũyũ na magũithio na ciringi itekũnyihĩra 40. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Amukira matemo mangĩ ma mohoro cikĩhanda mĩaraho ya thaa thita niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, on fire, too easy. Just give me bio, sabi I know they do like those. Everybody telling me to. You are my Wakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya ceceni hamwe na uri muturagi ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urete na thi niumiria mitambiro igagitamba gutamba
muti ukagikinyira gwikinyira ugati ona inuka nicioka itinge wonainia Ithukorwo Nyandarua nitutiraga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahioheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukoretio muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu nimatengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga nimakinyire mbere itu uguo radio ya Inoro irutite wira wa bata na maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi Mucio wotu ginotana Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotukaria weruni Haria hothe wathii No nginya uigue mugambo wa Inoro FM Moikari wa Nyahururu Na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 88.9 FM Shesheni hakuhe nawe Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotukaria weruni Haria hothe wathii No nginya uigue mugambo wa Inoro FM Moikari wa Nyahururu Na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 88.9 FM Shesheni hakuhe nawe o mundu ni ari kiroto giake o mundu wothe ni eciragia maundu megie uthii wa nambere muturire-ini oro umwe na biacara-ini Equity Bank ni makuhete mweke wa gukorwo ugikinyukia ikinya thiini wa Equity Asset Finance kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria na hwaini tugicũa hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance na rĩu nĩmambabatĩrĩtie marĩhi mao ici na ingĩ makĩria nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM we ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte kuratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagira mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo nĩwona thiri nĩ kũmĩhe Woxol Macromix hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Woxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ Woxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi ngũmĩgũra kũ ta hiũka harĩa agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Woxol Macromix. Woxol Macromix, nutrition to the point. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Wabateire maini Oikuruka mekuruini
ona kana utuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mío, on fire, too easy. Casque mi bayo comprende. Sabi que no de tu like everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza saderumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondũ rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothi mwendwa nĩndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe. Tondũ nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩ kĩhande mũgwanja tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ gogoro rĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Na angĩgĩkorwo ndũrĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ kaimagara na rũrũ. Mío, on fire, too easy. Casque mi bayo comprende. Sabi que no de tu like Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza saderumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest DJ Macjodu Saperi. Nekijue. What a mix. What a DJ. Adoni tiritari mo kana hewa divisi werere na difiru igande na wetiangi nondo na gatari wiru kana kunyendera uri ni magotiri wiria gita gishoka ni wakidigirio giti wetana na mutungi Kondo wendo nirevani aliumita kulikari Maturiria koro yako kinyegi turakwenda Takuiraga nikondete emokatira desingu Ithiithe simwenda yaku gatoni hari ya maendi Ithiithe simwenda yaku gatoni hari ya maendi DJ Macjodu in the mix. Yeah, nani mwingine Indatuirie kimenya kirike wendo witu Aenine umendete na mbesa ni favorite Witu wari wa maendi na nitaigaga na wendo Ahati ya mwenzi usi aliye mlango wazi Wakwa nenda gikomeire nawe ukithi ukinyuma Wendo wa wendo nirevani aliumita kurigari Waturirie koro yako kinyegi turakwendana Takwiraga nikondete emokatira desingu Ithiithe simwenda yaku gatoni hari ya maendi Ithiithe simwenda yaku gatoni hari ya maendi Emakanyango Githia Shiro Jackson Kingaru Sigo siumire kanumbi Kakunyinge cia irembo Ukiugande masikini Onoyo wa muhiki Wauririo kakanyeki Keweru-inĩ nĩ rũhuho Gĩtigwo moko matheri Weru-inĩ ũyũ wa wendo Gĩtigwo moko matheri Weru-inĩ ũyũ wa wendo Nyene noge Igweterera Nangota Kuumiza matuko Wendo nĩ mũhu Akagwatĩra Zaria mũthenya Ũkengunye Zaria mũthenya
Inoros Finest, dito magdodong sabiri.
kuliko kumpenda siyenipenda, kuliko kumpenda siyenipenda, kuliko kumpenda siyenipenda. Bana mina this just say bana mina Amina uko wapi? Amina uko wapi? Nieleze uko wapi? Tulifunga bingu za maisha mimi na wewe, tulifunga bingu za maisha mimi na wewe. Oh remember me, oh remember me, oh remember me. Linda Wanchala Toto mamana inapenda digidigi, Toto mamana inapenda digidigi, ujiza digidigi, peleke Dubai, ujiza digidigi, peleke Dubai, tena ujiza digidigi, peleke Mombasani. Amina mama, mina mami, ana mina sanda, ana mina unge, mina mamoada. Nikuvyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nobody can walk on you, my woman. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I'll kill Kalia. Quick. Kuna yosianda, na ichapa chini ya waba. Salamanda mjiji naweza, inanyaka baka yo bumper. Kuna yosianda, na ichapa chini ya waba. Salamanda mjiji naweza, inanyaka baka yo bumper. Nikuvyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Only me while life. See as we day like this and right. I will never leave your side. I will never. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road be rough, I don't mind. 'Cause you be my G for life. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Darling, wangu mimi darling, Charlie, wako mimi Charlie. Oh yeah, pour me water, make a shot my shoulder. Tell your mama, ebelebe, she got a pretty daughter. My darling, your darling, kipenzi changu. Wendo sali, utamu wangu. Sweet melody, sweet melody. Oh, what a mix! What a DJ! Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bring me to Julio, Casamigo, Biggie so Junior. Early party after party, Kula kunywa na kudansi, 20 million cash, send it to my ex. Mwambesha move on, apunguze contacts. Early party after
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Makuma tuendane na iriro riakwa ria ngoro, makuma tuonane na iriro riakwa ria ngoro, tucito ciaigire tutiga turania na magĩtua matuano magatũtiganithia, rĩu matuonaga makaga gwĩtĩkia, wendo kũringĩra wendo kũgĩa cama, twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ, twendanire tagĩkwa na mũkũngũgũ mama. Wendi wa mũndũ tiguo wendi wa Ngai, wendi wa mũndũ tiguo wendi wa Ngai, atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkinyĩte haha tũrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩwe nyina wa twana twakwa, rĩu matuonaga makaga gwĩtĩkia, wendo kũringĩra wendo kũgĩa cama, twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ, twendanire tagĩkwa na mũkũngũgũ mama. Tatiga Tatiga Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari, akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku, no ndũiguaga nĩ ta warogirwo, gĩceneneke warĩkia ũinũke, niwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩa. How DJ wekelea twigirire na gikabana kuwa igirira wawa DJ McGeorge Ringarebo hoka Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari, akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku, no ndũiguaga nĩ ta warogirwo, gĩceneneke warĩkia ũinũke, niwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku, ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku, nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku, yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. DJ McGeorge in the mix. Susu senene ndesiake, ngandero nire angandera iguire, angandere kire angandero igire, tigana nacio kanosiane, niwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku, ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku, nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku, nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Martini Maro Material ndũnjĩrĩre atumagia rĩmwe, niĩ ndimakanga nĩ ũrĩa andũ maroiga, atangĩkorwo nĩ mami na baba, njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda, niĩ bata ngoro yakwa nĩrakena, nĩnyuĩ mwĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku, ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku, nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ aku, nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Maina wayangire Mũirore witũ
mwana kaburi muirore muirore huthira kiga giaku wega wagogo ni ukuruma mbamba kamwe metikia tothie nako Najiriria nani usokerere siagi mayogima wa mwili maheyogima wa mwili mayogima wa mwili maheyogima wa imano mamenyerere imano menyerere ibagi sokamadi idai ibagi sokamadi bete no kore uge na tira uge Mesiene, mi kawaide igeterera netosiene. Niguione siroya kinya menithi, nodo menithi warutia likoni fere. Tigagirira ni akinya marafa, yatoira toe ona mwene wacio toe. Kanwa mukanyeo kuria kuone cia turae. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! DJ Mac George in the mix.
Ica ibanga mokanywa vyumuka na tare mothaiga mukundĩtio na igoto warakũnjigua gĩkũyũ gũkahonoka wa muro wĩnainĩa delivery bararore bugi matoni wa karende marera kĩrathimo ũrĩa ciari atangagĩcokagia kana nĩgũciarwo nĩmũici kwa chini nĩgũciere DJ Mac George in the mix. Enama ohoro wĩkũranĩire agĩithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Flozi wa Irimo Idero ngũgeithia nĩ Flozi wa Irimo ndagithĩka Flozi arĩaguo mũgeithĩrie rĩrĩ Karwembo Mũkorino ũgeithie mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Kilian ni kijana yake arageithikire handũ harĩkũ aja ngũgeithia ũna agĩthia nĩ mũndũ wĩtagwo Lilian Basha ndagithĩka mũno Lilian Basha rĩ ena ũhoro marĩ naguo mena mũhiki ũrĩa ũngĩ wa Thĩka etagwo certain lady koragwo kũrĩa Thĩka etagwo atĩa tatiga nĩ ngũgeria kũririkana ũrĩa etagwo is a certain name no ageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Miriam Mwanya wa Kĩma agora angĩageithio agacoka kageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩ Sheila asema ndio kukam ndio kudonjo asema kusalimu sana ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Tony Jenga Tony rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Nyambari ajira ngũgeithia mũno arĩa ajira ũmũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Sami wa The Bench Limuru na mũndũ wĩtagwo Kim wa Bankas Nyambari na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo MCA Mash watu wanasema usalimiwe marauga mekuo sana bana amugeithia agithika Michael anasema ni kusalimu salamika agithio ni ngamini etagwo Steve Touch umemsalimu kabisa ana agithio muno ni mundu etagwo Mark Adams Nyaga agajira ngugeithia muno acoka agithio ni njamba ĩngĩ etagwo Maingĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Ngarariga Mũrengeti ajira ngũgeithia mũno na tondũ kũgeithia ũguo wothe rĩ thaa ithano ina ndagĩka 44 thaa ithano ina ndagĩka 44 rĩ atĩ ũndũ ta nganja agũkũririkania ena kanda ĩngĩ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ ona mũthamaki angĩthũkire kũ kana agĩrĩre kũ oimĩte kwĩ Ngai that is an absolute lie. It's an absolute lie. Rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrania na ũhoro ũcio noga hihi we na mũndũ ũngĩthura kwaga kũhĩga gũtikwa mũndũ mũkĩgu no gũthura tu thuraga we mwene wage kũhĩga. All right, you can make a choice because you see people andũ matimekaga decisions based on logic ni emotions then makahũthĩra logic go support emotions ciao. All right, rĩu gũtirĩ mũndũ tarĩ gĩthimi gĩake gĩa gwĩciria atĩ haha na ningĩ acio ni athamaki moimaga igũrũ moimaga igũrũ no ngo mũthĩ tũkoragwo na athamaki acha actually no mabũrũri marĩa marĩ monarchs macio nĩmo marĩ athamaki. King Charles wa kũrĩa gwĩtagwo UK kana
mothamaki ta maria makore gwetagwo Saudi mabũrũri maingĩ ma Kiarabu makoragwo mena mothamaki they are monarchs anyita but ours is a democracy and basically gĩtarũ kĩa Africa iko kiri democracy as much as ni suppress agwo ni mawiguire it is a democracy ona equally gutire ona bũrũri ona ũmwe we atongoria aguthurwo ukoragwo wina athamaki they are not kings ona mundu angithoma mohoro muthamaki wa bũrũri wa ngaki atinda mohoro ti makinyaniro gutire muthamaki wa bũrũri uyu niguo kwe mutongoria wa bũrũri it's a president not a king hapana no mwaka tungihota gukuranaga maundu mangi ona tondu atiru ni ndakuiguikana atiriri atiriwe ni we guthoma mohoro wega ukoiga muthamaki wa bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya nduri muthamaki what are you talking about anyita ona riri ona kwina andu angi me kiria me udini-inĩ rĩ maugaga atiriri uyu niwe muthamaki wa Ayahudi aigua ndio kwaheanagwo rũgano rwa Jesu akidescribe ta muthamaki wa Ayahudi no ti muthamaki wa Aisiraeli ni wa rũrĩrĩ rũrĩa rwetagwo Ayahudi the king of the Jews anyita Ayahudi akaneo Jews le equally na ithuĩ tare we wikingi wa gwaku not undisputed nona tondu nawe ri no ubataraga ugaidane na mutumia waku mwirane atiriri uguo niguo we urauga na hihi niguo guguthie but no mwika consultations ati yatiriri tondu uguo mbia icio uratanya kuruta ku ni uramenya aramithi ni kwa nguruvu ona ni ura consider ati next Monday niguo deadline ya kuri hafithi utuma uruta tu icio ni consultations koguo in as much as you probably are a king waku muciiri it is not an absolute kingdom ona itio thamaki uri ati utari na ciuria kana mageca na nikio ona ungigia muhikire mutino kaga nake gwaku because it is not an absolute kingdom ona ungigia muhikire no ngamwiranaga ni uguo riu ri ndutia kenyua mundu ikombe ithatu gacage kawire gatia githira tikiinuke ati nywere mukoya nduthi mugathie gwaku ona ndui kada icio cia komba ibo-ini yakoragwo na hiki within the palace ona ni absolute kingdom ona cia kona hiki within the palace ati uyu niwe queen wa muthamaki uyu no muthamaki uyu bado ena hiki ku palace thini madenge makwila matahana ku palace thini maruga magogo street-ini cia palace corridor-ini cia palace mema king dear king your kingdom oh my king all right isn't absolute isn't absolute isn't absolute kingdom anyita but ukigia muhikire you don't take them home anyita atiru ni agwetagira corridor-ini ya gwaku mucie woka kuhituka ri agakuitiriria maguta manungi wega atiri aguitiriria maguta manungi wega they don't normally do that it is not an absolute kingdom all right deudi equally na by the way ri matuko maya andu mena mathina maingi muno ona ma hakiri na ngoro twina ngoro very depressed ndio kana wamenya uguo ona mweri uyu nditigwa wa mental awareness month is it June ni June kana ni May
It should be May or June. Okay. Hindi no yothe tukwaria maundu macio mothe ri. Yes. Ni tondu turingiriria andu tiga kwigirira mathire. Especially angikorwo ni mathire mariri utai na ma wa uri ukahota kuriha mathire mariku ungithie thiini wa yandi iria cia mabengire ndaike no kwina muikaikanio wa ngari cia impoundirwo cigitahwo cikiriprocesswo ni mabengi kana ni marori kana ni tukari tunini kana ni ki kana ni iguo ungithie yandi-ini cia makambuni riu marakombora mara lease maita ta matatu mano mali uria marisaga space cia kuiga ki ngari ciria mari process wona tiga kuigirira mathire ogoro nduri na njira na channel njega kana mutaratara mwega uria kuri hathiri uriku of course ndungihota ku exist wega utaina thire but tiga kwa ihinda riri just try to limit yourself kumana na kuigirira mathire manene muno wona because ona nginya riri turaikara maisha umuthi uyu tariu ona atumia marathie kugita na lenders ange marathiuruka maturaini ona ni raia mabũrũri mangi and they are lenders anyita ni akombithania akuma mabũrũri mangi marathiuruka nginya maturaini magwitu maginengeraga atumia mbeca ati muthenya muna aramithi anga ni kwa ngurubu iriku na ni hamukorea mukomberagwo mbeca ni mukorea anyita angi anga ni akuma Egypt na mathiuruka makiendagia sinia na thaburia anyita na ngombo ta imagine ugikomba sinia what the hell ukombe sinia niguo make atia they target women no not actually groups atumia tu individual women unaona hii mutumia gwaku muciiri niwe nduthire wira agoka konio ruhiri rwa hot dishes citagwo what do you call hot pots hot pots icio ri ruhiri ciharukanite ringi hot pot ta ithathatu cikaharukanio kanini wona akerwo ati KCA ukuriha 30 na ndugubatara kuriha ciothe umuthi wona ukuriha 30 umuthi wambe urihe 2,000 cia gukomiti guku nikuo gwaku haya rinari niturigiraga 1,000 kana niturigiraga 500 uguo koguo ri makunengera ta hot pot makanengera mutumia waku thiini wa stake ya mbeca irio mune cia okiumia ri akamura gacunje kanini arihage ki hot pot ona of all other things sure gukomba sinia umeke atia ndu na woni ndi atumia ngari my fantasies cia magegania ati ni ukona sinia wigaga ku itanyite ageni aki ndu thaka rufau ndu ya rume matire kieha ona thaka rufau ngigianie taru ta nduteri karwimbo na jomo moke kunjerera mahurire ta kindu thaa 4 githe wiko ndi mucie riu ri mugwanje gikinya tugukorwo mutocio menya kanya mutungikirianira ngahura thimu hello kurathiete kamunge akarogo na kiria kwambira na butchery kwambira kamunge kamutwe ni nguonaga kaburi ni kuona kamutwe ga kaburi ndukineanire ngahurira mundu fita weha njohera kamutwe kau ke hau he kamunge undehe gagoka gakahagira 0 mathaa magithira meri ni kahiu anyita gakaruta mokari ngoya karai wakarai gagathambio wega karai ngekira kamutwe kau hau na tunyeni kando na ni karai tunyeni kando na ngekira mundu gakombe ga thubu na gakima kando o karai thiini anyita na twatulite mutu wo tukarira karai anyita tukarira karai-ini kau wai tondu arume matire fantasies icio cia magegania ati ndirenda kumonia anga kwina sinia anga ya melamine anga kwina sinia ingi ningi anga
ya kiria ya mahogany magegania tu toguruki because they really burden you for no reason ati tiri ukombete hotpot ati ni to ni uri ageni hindi imwe riu aki nanyita do atiriri do gure thaburia o kahora ukagura umuthi hinde wena tubia ngiri imwe ugathi ukarwa ndunyu yari muru ukagura thaburia ya 400 thaburia ya 400 ibati uko inene no irugirwo mundu thaburia mana tiriri ugikomba atia. You see some of those things citibati gutuika a burden kuri family na neido cia toho senior of all other things surely fi ukombe cia kauru ona hii you are burdening yourself with useless things ona hii atiriri wikarite uguo wigo wakure ugakomba muiko tumiko na twitwagiire kawana heka muiko gakahana gicanuri ndinakona ugakorera ati kana gacanuri ndio ukware gathondeketwo ta gacanuri igucanurwo guo mithia gagacanurwo guo ati riu kau ni kamuiko ni ndiwe kau ni kamuhirika uriko ningi kangiri kamuiko ri kana giciko gia kuria ati ngane gagucama thubu tumagegania kangi kamuiko nako ri gathi gakinya haria mbere ri gakarengwo ro rimwe kwa ngane gagukinyira kindu kona-ini ga thaburia gagukuruta imithemba ya meiko ati riu mutumia waku ri mbia ciaku akombire nacio meiko what the hell do you can ranyita we need not to burden ourselves and our families tondu mutumia akombete ri mutumia waku ri she becomes a burden to the family ona hii she's burdening the family family ni nyoteire maundu ma muhirika ucio muiko hana gicanuri uguo musana sanure harimo atirigua atini arihagio ni mukorea muiko wana gicanuri musana sanure uguo mithia ndio ngana wa gutahia ki ukarigwo ndu wikaga ati muiko na riri kaihuri kamera maini yuzi mundu cio ni akomba indo cia wada muno surely riu ri turauga atiriri the economy today is not as flexible as we would want it to be itituwa ona atumia itu magie na brief cia atiriri tigai gukombaga indo cia tuhu tigai gutuika githina kuri mucie mugikomba indo cia tuhu itondu ti mutu tukiugia atire mucie uyu ndukiuma mutui na ngibidirwo gikombe anyita ndakomba mitu iri tondu no muthiri no ngombe na wage guka na mbeca cia mutu kana wage uguo na rucio ri ndikio kana gukana ndakomba mitu igana mitu iri na andu ho gikomba mitu iri ri ona tikabothie kwa waweru wa umoja umire ta thira mbembe ici it is a lot more cheaper it is cheaper guthirwo bebe kilo ugati nyenderie bebe kilo igiri bebe kilo igiri probably utadaikia no ri ni ta shilingi igana kana or even less kana etuge kilo mene 50 kwende bebe cithiathe na ringi kambabatira let's assume she standard price ya ta shilingi 50 a kilo of maize anyita kilo igiri ni igana na guthirwo se ta 20 sio no 120 ne mutu muingaingi with a lot more value edo gukonyorithia muno tari wa heho ni mutu wa heho ndio mutu wa heho kaikaraga kwe mutu wa heho ri uhanaga glucose. It is very fine. Mutu wa heho, it is white pure ule wa white pure very fine muno shweta wa heho weki urugaga curu riu ri tigana icio waraibini ni atiriri ona kabongithie kwi wa weru mwire atiriri nyenderia bebe kilo 2 na uthire anyita wenderio bebe kilo 2 na uthiru anyita
macio mothe mareme ukombe 200 kwi murata waku neighbor ku uthi ugure bebe kilo 3 riu na cithio ciothe anyita ucoke wiki atia wiinuke uthi utahagia kamutu karugera twana how that is a reasonable debt niguo itoru ni between life and death. It's a life and death situation. So ni urageria go sort tondu twana tutio yate gutire bia uguo. But how the hell do you borrow hot pots? Atiri when hot pot you kobete na thafuria. What the hell? Siaki kamuraru gagira gasuku torukono murakirugagira o handuri. You had something that you were using to cook for the family kwa ina thafuria ira murugaga nayo kungikagia ageni ri thafuria ona ni cihoyagwo kungituika ndugako wahota gukegurira thafuria yaku at that time. But women sometime can become a burden to the family. Na nikioro na riu actually ndeiguire utaukua irokiareria atiriri niki atumia niki thaici andu aingi maratigana na atumia ao. Say a wife is doing such unreasonable things, it is a burden to the family. It is a liability. The hot pot issue cia kombo mweri uyu wa wetano ri ringi ageni mukagia December. All this long cikoretwo igikati aku na ni mwaci kombire, it became a liability, it became a burden. Ebona space gutire cigagwo ciringi hot pot cia uko tabetiga watemo nene mathalita twacokererie tuthie na mbere na tafaria ya Mwigariko live ida wa irimu Geto DJ Mark George, the award winning DJ. Nani mwingine wewe? Inoro FM. Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro tha thita. Mũmbunge gĩcigo kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru Irene Njoki nĩ akomithitie na njĩra nene tharĩkĩra ya mĩario ĩrĩa ĩratongio President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ athiriti hakuhĩ a thirikari ya President William Ruto. Gĩkĩrĩa gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati Nakuru Njoki augĩte mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan nĩ ũgwati na yerekeirie kwayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na uguo na President Ruto arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra aruti wĩra na thiriti yake nĩ mararia mĩario ya kũguithania mũingĩ. Omar araririe mĩario ĩno arĩ gĩcũa-inĩ na kũrĩa kiumia kĩmwe akoretwo akĩgiritania Uhuru Kenyatta na thogora wa igũrũ wa maguta ũndũ ũmwe na makũmbĩ marĩa maragũmĩra thirikari ya UDA. Kwa viongozi ambao ni wa serikali, nimeona Hassan Omar ambaye ameanza kuongea lugha ambazo sisi hatutaitikia. Na mimi kama kiongozi, I want to tell him to desist from bringing negativity in our country. Sisi wote tuko pamoja. Nakuru County is a cosmopolitan county. We cannot allow such utterances from a leader who is going to lead us. We cannot allow that. I want to tell him that is a no-go zone. We are behind the president. You are not the one getting elected. It is the president who is getting elected. And I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Andũ anana nĩ maikĩtio ngono na magathitangwo magĩkuruhanio na ũici na ũthũkangia wa indo mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ mĩrũngano ya ene matatũ magĩtetia kũgĩrwo kwa mathogora ma maguta. Kamanda wa borithi wa Kirinyaga irathĩro nĩwe Julius Gaya augĩte nĩ marethana na ekwĩrwo makĩria na indo makĩria iria ciairwo hĩndĩ ya mĩrũngano ya Jumatatũ na Jumaine. Gaya ũrĩa ũrĩkĩtie gũthamĩrio mwena ũcio thĩinĩ wa thikũ 11 hĩtũku augĩte nĩ arutithania wĩra na mũruna wake wa Mwea ithũĩro ũkinyĩra andũ arĩa mangĩkorwo marorire kana maroya indo cia onjoria mwena ũcio. Arĩtie arĩ mwena wa gĩthĩnjĩro Kagio kũrĩa onjoria mwena ũcio macokete makauga nĩ marĩgitagĩra indo ciao kuma na ũthũkangia na ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kama wewe utaweza hiyo, kuna wengine wangeweza. Na sisemi ati sababu niko na pesa. Lakini nikaona tukiwa watu 100 ama watu 200, tu contribute hiyo pesa, tutakuwa na kama 1 million. Na hiyo 1 million sio ya siku hii, hiyo pesa itachaguliwa watu tunaamini wafungue account. Wakati kutakuwa
Ihinda riu nake mwandiki munene wa ikundi kia aruti wira ya Cotu niwe Francis Atwoli akiaria rimwe na wadi akaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mathiko ma Nelson mwandiki wa ikundi kia Eji ya Mahiga ni oritie muingi riria mararũgana maguthingatithagia thayo na kwa guthukangia indo cia muingi. Kunatokea furugo yoyote kama juzi ile ilikuwa strike ya watu wa matatu, msiingilie mali za watu. Hii ni watu wanapata shida. Hapa nimesimama hapa, kuna watu hawajaenda Nairobi hata siku moja kutafuta kazi na wana maduka zao katika hizi shopping centers. They have struggled kutoka kwa kulima, wanauza chakula kwa hizi centers zote kuanzia Sagana. Hizo nyumba zimejengwa sio na watu wa Nairobi, na watu wa pande hii. Sasa kama mtu amejenga ka supermarket yake nini, tusimvunjie. Kesho wewe utakuwa na supermarket yako, mtu akivunja utasikia mbaya. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩkorwo ĩkĩrũnga gĩthomo na njĩra ya gũteithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩguo mahote kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Ndeto na rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa Nyota Elimu Boost kuma kũrĩa Soi ya Rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria kũrĩhĩra bithi arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa mbeca. Aciari arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ magĩkĩũtongoria kuona ciana ciao citikoretwo igĩthoma hatarĩ na thĩna oro wothe. Marikuito Joel Kimani wa Njuguna ena riboti ĩno. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca cia gũteithĩrĩria arutwo 85 arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa itehotete arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mathukuru-inĩ ma senior. Hii ni kikundi ambao tunaita Nyota Elimu Boost ambao ilianzishwa mwaka wa 2002 na imekuwa ikisaidia wanafunzi katika njia tofauti hasa kwa wale watoto ambao wanatoka katika jamii ambao iko chini kwa kifedha. Mũrũgamĩrĩri munene wa gĩkundi gĩkĩ Kiplanga Trotich akiuga nĩ mahotete gũteithia magana ma arutwo kuma mwaka-inĩ wa 2002. Itanya rĩao inene arĩ gũtigĩrĩra arutwo othe kuma kũrĩ Soi nĩ maramũkĩra gĩthomo. Ilikuwa ni group ya 9 kwa matoleo, na hawa watoto wamefaidika kwa njia ya kupata fedha ya kulipa school fees na kununua pia bidhaa ambazo zinahitajika kwa shule. Hii kikundi imekuwa ikichagua watoto ambao inatoka kwa wazazi ambao hawajiwezi, na huwa tunafanya vetting. Baada ya kuwapata tunawaweka pamoja kama kikundi kimoja na kisha tunaita marafiki, tunasaidiana. Mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni kĩũmbe ya Isinya Roses ĩrĩa ikoretwo ĩkĩnyitanĩra na ikari John Maritim augĩte nĩ harĩ bata kambuni kĩũmbe gũteithagia arĩa mamarigicĩirie, gũkũ nao atongoria magĩthingatwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ tene. We join the entire community kuhakikisha kwamba tumeboresha elimu ya watoto, wasichana, vijana. At the end of the day, we are going to rely on them in the near future. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makiuga nĩ magĩte na ihũmũka kuona matiarĩ na mwĩhoko wa kũhota gũthomithia ciana ciao kumana na mathĩna marĩa mamagũmĩire. Wangesoma kabisa kwa sababu tumeangalia mambo na basari, tumejaribu kukimbilia hawa kubwa watusaidie, wanatudanganya. Kuma kũrĩ Soi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 7 mĩaraho, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like those. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter now, make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza Sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki woneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru O mundu ni ari kiroto giake o mundu wothe ni eciragia maundu megi uthii wa na mbere muturire-ini oro ndumwe na biacara-ini Equity Bank ni makuhete mweke wa gukorwo ugikinyukia ikinya thiini wa Equity Asset Finance kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithuĩ o rucini tukihagaria na hwaini tugicũa Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance na rĩu nĩ mambabatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria nyitandara nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Mio, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro's finest DJ McGeorge Sapiri Saying
promise for I and I. Within my Jesus Christ, I live out all my sins now. DJ Mac George in the mix. Made me a promise for I and I. Within my Jesus Christ, I live out all my sins now. Walking in a darkness, not knowing where to go. I heard the people singing this heavenly song. That a mess I am, 'cause I was lost. Now I found a light to happiness. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Oh, what a mix! What a DJ! I still don't seem to understand it. This that no going on. They say it's a black on flag. DJ Mac George in the mix. Good Lord, is this the way it should be? We need a power to stop this war. Yeah. I still don't seem to understand it. This that no going on. They say it's a black on black. Them giving us the wrong information. Good Lord, is this the way it should be? We need a power to stop this war. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. We need a power to save the world. I kneel down and pray. We need a power to stop the war. I kneel down and pray. We need a power to save the world. Woke up this morning with a funny feeling, and that feeling was an unusual feeling. In my bone, yeah. It's in my blood. In my toes now. Coming up to my brain. I went to the doctor to check out what's matter. I went to the doctor to find out the matter. Doctor said, son, you have a reggae myelitis. I said, what? Doctor said, son, you have a reggae myelitis. Well, the years have come and the years have gone. Still the Son of Man keeps a trotting on. Journey. Inoros finest, DJ Mac George From Msapiri. innocence to experience, from dependence to independence. Journey on. Well, now I have loved and I have been loved. I have judged and I have been judged. Journey on. So whether calm or storm, there's a victory. 'Cause I'm in all and all is in me. Journey on. Journey. Oh,
Cause I'm a righteous man, it is a righteous plan. Can't take the place and call a Babylon. And they can't take the Ku Klux Klan. They can't take the Ku Klux Klan. Because the Ku Klux Klan, them act like South Africa. And they can't take the Ku Klux Klan. So I say they can't take the Ku Klux Klan. They can't take the Ku Klux Klan. I got them setting up them plan, not to them one destroy man. Sitting up a planet was a grateful plan. Watch it, this up on the children hungry man. Got them silly children crying and the leaders them aligned. Now they can't take the Ku Klux Klan. Finest, DJ Mac George Sapiri. Oh, what a mix. What a DJ. All them study evil, all them study evil man. Now they can't take the Ku Klux Klan. Now they can't take the... DJ Mac George in the mix. Until we find our way to move. How DJ Weka bring it in. Nakikabana kuwa igila wawa. Ni DJ Mac George. Pinga rembo. Hoka. Hey bwana. What a mix. What a DJ. Until we find our way to move, yeah. Our love for each other will have to improve. Hey bwana, agikirigida kia mwisho kia mwegarika live. Sato safi. Abo kushesheni hakuna. Tukigarika tuwe hamwe. How you doing? Watch the Middle East. Alio kuigwa maundu mahana macio ogenyagia tutirihe mathaine mathaa mugwanja cia miaraho riu thandite kihitukia ndagika 25 aguku ni kwa Inoro. Don't get it twisted bana we Order must be the strongest. So much doctrine, so much opinion. Oh yes, but it's one Jah, one glory, the highest region. Watch the Middle East. It's going on there. It's your third world startup, heading for the West Frontier. Inoro's finest, DJ Mac George Sapiri. Yes, save us from Babylon brutality. Abaduri tawo John Berere agaidika kuma mugumo shop aleta okombera anatodo kugaidika ogwa aludi atonya hamudu gwitojugo na elimu official adini wakidugi gwito Facebook niangalia my inbox John Berere salimika sana Milka Kirago Oroga One Love safi sana Modugu to gige wako John Mati Ogaidike muna Modugu to Mwalimu Francis Mongai Akumaitora lia Kamuigetu Mwana wa Lodiani Modutango Devi wa Subuku I greet you back Modutango wa Weru Timothy VP Oh Lord we pray, would you come and save us? Moditago Kamau Bidwak agaidike muna agododekaga kindu gitagwo bangles utatundia iria ciandikitwo Kenya na ndugatuthondekere iria cietwo mafendera twiho alo
Mundu itagwo Esther Thathi Rasta Girl VP Jamrata Jose Joseph Gisheru VP akumakura gwitagwo Kaviria ugeithike muno ugeithiria ndokuru gwitagwo Kaviria Akish Viran ugeithike muno awajihia wanga kiona wageshi wa Masharia Amunene John Wajiro wa Maina Jessica Wairimu Mundu itagwo Sammy Trose Queen Tabs Mwas Hello Steve K nakusalimu Ogeithania kura gwitagwo Ruiru Promise Peter Wangari Ogeithania kura gwitagwo Kangari Kigumo Gasheri Alicia K I greet you kula gwitagwo Kasarani watu kasa wasalimike sana Mundu gwitoka madawa 77 ageithanie kundu gwitwo Mitongo Meru agatwe pamoja sana tukienda kwao mundu ita America More na kugeithia sana Rastas Mwangi VP Oroga Enterprise Road Hill Rock Stage tuende kwao Njoroge Njuguna Akumakura gwitagwo ke Dakas Daily Serious Keveveri awe Asali John T VP Chris Dan I greet you back au mpaka mwisho Hello Peter Pinches Orauga save us from Babylon brutality Hello Them a heaven come going around and shooting jumping away. Dear Lord we pray, would you come and save us? I want them, I want them. I want them, I want them. I mean no, oh, I mean no, oh. Me no, oh, I mean no, oh. Me say me love a fi me virgin girl. Me say me love her for me virgin girl. Jah know how me really love her so. Jah know how me really love her so. Me love to see her when she walk and pose. Fancy rope to match her clothes. Jah know how be me virgin girl. Jah know how be me virgin girl. Me love to see her when her ear full of curl. Anywhere she go, people love her in the world. She don't worship diamond, she don't worship pearl. Jah know how. Watch out. Singing that a murder in the place. Singing that a murder in the place. Them sue me for a child, it's no worthwhile. Them sue me for a child, it's no worthwhile. Watch it now. Singing that a murder in the place. Saying that a next week is the case. Singing that a murder in the place. Singing that a next week is the case. Man, this business the only style. Say man, you got to watch your while. Come on, don't rock it on the child. I see no bad bust no style. Me when I singing that a murder in the place. Singing that a next week is the case. Gather round and give on me, we go round and make we skip and flip and then we dip and flip and singing murder in the place. I singing that a next week is the case. Channel. We feel your waist when you hit this drum and bass. I tell you when he speak waist, I tell you got to keep up that pace. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! A group of youths around the fireside, faces lighted by the glow. They have to face another hungry night, wondering how it's gonna go. The Father's love they have never known. They are just wild seeds that He had sown. Mama's really done her best, you know, traveling through the
found. But she's so in love with me. She breaks every rule, she set her eyes on me. And every chance she get, she make a pass at me. And I get so uneasy, oh so uneasy. She's always in school on time, but she doesn't have studies on her mind. What she wants to do is to spend some time with me. My gosh, She's got her eyes on a teacher. oh gosh, Wants to seduce her teacher. For experience sake. She's got her eyes on a teacher. Wants to seduce her teacher. She always gets a man. oh Jack, I'll be the last. Nikuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. I realize this world is filled with bandits. It's time to brutalize the poor and those who need it. They take the bread from the poor man's mouth and leave us promises that never will come. What a smoky mix with DJ Mac George Msapiri. How DJ Wekele bring it in. Na ikabana kuwa igilala wawa. DJ Mac George. Hinga wimbo. Hoka. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bwana. Ni mwingine wewe. Bwana. Hakuna mwingine. Can I live on like this? Mungu Baba. Wakati ni sasa. Abakusa wote. Abakusa mapepo Baba. Wait in this state. When my conscience Ajeshi othe akuria gwitagwo hari hetagwo gifuko irekiraga ngari cia 115 na irekiraga ngari cia kuria gwitagwo 135 egeithike muno ona irauga ekuo muno mundu itagwo MC Terry ageithirie JB amwire salams amurie rada and I know mundu itagwo Maina Dennis akuria gwitagwo Larry Technical is an angry man. na mundu itagwo Njoro na Sakach othe mageithike muno Yes, in this muthuri itagwo Kang'ethe tumwitaga Baby D promising ageithike muno akoragwo na ngari cia Lira me that. See, I Shuma akuria gwitagwo Limuch igitoraga andu 135 Ngwaru ageithike muno arauga tumwethere uria rwiragwo Africa Unite. no birds cannot fly on one. Amudenge witagwo Ann Kamau ageithike kuma maeneo ya Ngorika. Halo Ten or two. A hungry man is an angry man. amundu itagwo Njiro wa Rusho Kangari Lesi amundu itagwo Ajoroge Trocadero. I greet you. Ona mundu ungi witagwo Jamba wa Makutano. I greet him. No birds cannot fly. Amuthuri witagwo Ben wa Benin Solidarity. Wa Solidarity Makoyo. Solidarity Makoyo. Ageithike muno
Mũndũ wĩtagwo Benin. Ĩyo nĩ njamba njega. Every day of my life Metagwo Solidarity Wholesalers. never come true. How longer can we wait Solidarity Wholesalers. in this state? My pants is torn, shoes worn off. All the youths are crying, feeling the pangs of hell. No food to eat, no money to spend. How longer can we wait? Right now I don't know if I'm ready this new store. Wait in this state. After me promise her, I'm gonna be the truth one. Me have me wife and me yard, but me woman out the road a breed. Me take a chance and me go too far in romance. Fear back me should have planted the seed. Mash up me yard, cause me woman out the road a breed. Look how me tell her I do, but the little I knew, say me should have cut down me speed. Right now me woman out the road, she a said to me, tell me say she fed up, so that talk they a get to me. She say you're 4 years with it, and we still a use boots. Me say you're taking contraceptive, she say it to me. I Sophie please her, me say come make we check that. Yeah we do the test, and me say everything locked. So I start skin to skin, me love the feeling. So look what take me now, true beer. Me have me wife and me yard, but me woman out the road a breed. Me take a chance and me go too far in romance. Fear back me should have planted no seed. Mash up me yard, cause me woman out the road a breed. Look how me tell her I do, but the little I knew, say me should have cut down me speed. Why can say Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. You have to let it to the class, yeah. Answer the question they ask. I know about the wicked past. No, put another type on the boat where you can use make the Gideon move. And you don't need no big fancy loop like the regular civilian youth. Hey, hey. Put another type on the boat where you can use make the Gideon move. Hey, hey. And you don't need no big fancy loop like the regular civilian youth. Hey, who da know? All when you firm, you have to hold on firmer. Remember this, everyone is always a learner. No big money spending when you is a small earner. You got to be a good sojourner. Hey, you're never interested in the iron eye rollers. Hey, you got to be careful of eye rollers. You might get caught up in a drive-by borings and the left like the car with power. Like a fire that burns in my soul. You took over, now you got full control. And I want this to grow more and more. And like a river that flows, my actions show. It's you that I want to know. Deep inside my mind, I can't deny. You took me by surprise. I never took too long to realize this special one I was standing beside. Well, can't you see this truth in my eye? I fell for your style. Said I'm on fire, cause I found my desire. Said I'm on fire, yeah, on fire. You came and took me, yeah. Said I'm on fire. Gave my life new meaning. I may not be the man for you, but I am the man you desire. I love those little things you do. Know you set my body on fire. I love the walks in the park. In my bed after dark, we would slowly retire. And everything that we do is exactly
sugar. Sheila, you're nice like a money. I take a walk out the street late last night. I tell a girl how they do. I was standing outside my gate one day. I hear someone say, you. But when I take a look at this same brown girl, who me tell this sweet how they do. It was so, girl, I saw what to be must be. Now when I call around, I meet big backyard. Man, the girl I watch that. So when I call around, I miss sitting up. There the girl, she was shocked. But when I call around, I meet big bedroom. Man, you should have did that. It was so. Brown girl nice, like a pound of rice. Brown girl, I want you squeeze me nice. Sheila, I want you do it right. I want to tie down, or else come off my case. I want to tie down, or else come out my place. If you don't like it, you can bite it. But if you do, then deal with it. Now I don't care what anyone will do. To mine own self, I must be true. And I want it tighter, or else come off my case. I want it tighter, or else come off my place. Baby, don't worry. Let's meet some special place, some special time of day. Down in Montego Bay. Down in Montego Bay. Maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nĩ hau DJ wekelea ndũigĩrĩre na gĩkamba nĩ kuo igĩrĩra maua. DJ Mac George ringana nĩmo hoka hoka. Baby, don't worry. Let's meet some special place, some special time of day. Down in Montego Bay. Down in Montego Bay. Some place where the wind blow and the seas come rushing ashore. Down in Montego Bay. Down there in my bay. With sunshine and blue skies, you feel the wind come blowing in your life. In your life. With sensei and roots wine and reggae music playing all the time. Oh, all the time. Jamaica is so fine. Let's meet some special place, some special time of day. Down in Montego Bay, scuba diving in my bay. Some place where the wind blow and the sea come rushing ashore. Down in Montego Bay, down here in my bay. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George in Saperi. Now why you come wheel and jump?
get up every day. For my name is just a true. Is this a job? Was this a sign to you? You just talking things you don't know. Say things you don't know. Making up one business on your head. You're something that one say. And you just gathering in my name. Saying things when I gossip. You're trying to bring my life to shame. I want to make you walk once. Yap, yap, baby. Yap, yap, baby. Everywhere, yap, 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 yap. Yap, yap, baby. I'm never gonna give you up, girl. No matter how hard they fight. I'm never gonna give you up, girl. 'Cause you're the apple of my eyes. When I'm feeling sad and blue, oh girl, you're the only one I can talk to. You build me up when I'm down. You make my life turn around. So I'm never gonna give you up, girl. No matter how hard they fight. I'm never gonna give you up, girl. No matter how hard they fight. No matter where we go, we are the lions in this kingdom. DJ Mac George in the mix. No matter where we go, we are the lions in this kingdom. Lion in this kingdom. Lion in this kingdom. Dreadlock in this kingdom. Yes, no matter where we go, and no matter where we go, Mungu Baba, sikiza hii. Sing along, musically. Yeisha, Shimiro. DJ Mac George Msapiri. Musically. So they want time to change my identity. Musically.